Thirikari nĩ yũrĩtio gũtigĩrĩra nĩ yaka mathukuru maingĩ ma ciana iria cirĩ na mawathe matiganĩte nĩguo cikahotaga kuona kĩhoto gĩacio kĩa mathomo kĩrĩa kĩngĩcihotithia gũcenjia mĩtũrĩre yao ya matukũ-inĩ maroka. Royce Mũkami kuma gĩkundi-inĩ kĩa Alekaz nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya gĩkundi kĩu gũcera mũciĩ-inĩ wa ciana cirĩ na mawathe itũũra-inĩ rĩa Rwai. Mũno thirikari ciana cirĩ na kĩhoto o ta mũkenya ũrĩa ũngĩ. Nĩ kũrĩ mbeca makoragwo matengete cia walemavu no mateithagia andũ arĩa mathiaga kwĩyandĩkithia. Harĩ ciana ingĩ itangĩhota gũkinya kũu kwĩyandĩkithagio, na nĩ ngũhoya rũhonge rũrĩa ruothe rũrũgamĩrĩire mwena-inĩ wa walemavu mageragie gũtenga mbeca cia kũhota gũka gũcerera mĩciĩ ta ĩno. Nĩ kuona aciari arĩa marĩ na ciana ici nĩ moyaga ihinda inene mangĩkeĩtĩkĩra. Ciana nyingĩ nĩ ciĩrĩkanĩte nĩ cikoragwo cikĩũrwo nĩ mweke wa gĩthomo. Thirikari ĩngĩoba irute cukuru na irute indo ta icio cia gũteithagia ciana ta ici nĩ gũkorwo ĩkĩte ũndũ mwega mũno na ĩga support foundation ta ici, kana each and every county yake cukuru ta ĩno foundation, yani cukuru ta ĩno ya gũteithia ciana ici. Aciari arĩa marĩ na ciana ta ici makĩũrio kwaga gũcihitha no ĩndĩ meĩtĩkĩre na meyumĩrie thengia ya mũthutũkanio ũrĩa matũngagio amu kũrĩ na honge nyingĩ iria cirũmbũyanagia na ciana ta icio. Ũndũ mwega kũgĩa mwana ugacoka ukona ati ena ulemavu ugathii ukamute ugoka ukamutiganĩria ona mbere ya maitho ma Ngai nĩ mehia. Na nĩ ngũthaitha mũno mũciari wothe ũrĩa ũhingĩire mwana wake thĩinĩ wa nyũmba nĩ tondũ nĩ aciarirwo ũguo aciarirwo, ũcio nĩ kĩũmbe kĩa Ngai, mũrute kũrĩ andũ no gũkorwo angĩrehwo mũciĩ ta ũyũ no ahote gũteithĩkĩra kuo. Anne Wachira mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ ũrĩa ũkoragwo na wathe akiuga atĩ ciana nyingĩ atwaragĩrwo nĩ borithi kuma kũndũ na kũndũ citiganĩirio, akiuga atĩ kũrũgamia mũciĩ ta ũcio ti ũndũ mũhũthũ. Nĩ maingĩ rĩrĩa tũrarora ciana ici ciĩna mabataro maingĩ ta diapers, dawa, irio, tondũ nĩ mararĩa mũno na nĩ marenda gũtugwo na njĩra ya mwanya. Koguo maũndũ macio rĩmwe nĩ mahiana atarĩ maratũhinyĩrĩria, especially thaa ici maũndũ Kenya ti mahũthũ. Ngiribotera ceceni ya Inooro TV niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.